Atwarithia a nduthi kuma tauni ya Embu na arĩa mararĩ na marakara nĩ manyitire na mathĩbe mwĩkũĩrwo wa wĩi wa vikiviki. Atwarithia a nduthi arĩa mareyumĩrĩtie na wĩingĩ kũrerĩkana mambire kũthithũkĩra ceceni ya borithi ya Kivugu, barĩa nĩ ũndũ wa wĩingĩ wao makĩrire maabitha a borithi vinya na matuĩka a kũrutura mwĩkũĩrwo ũyũ thĩinĩ wa ceceni ĩyo na mamũkua nginyagia tauni ya Embu kũrĩa mamũcinire. Gĩcanjama gĩkĩ nĩ kĩgucĩrĩirie eroreri engĩ na ũguo kũvirĩra kũrũngama kwa biacara thĩinĩ wa tauni ĩno. Kũringana na atwarithia a nduthi aya arĩa maregire kwaria na andĩki a mohoro maugĩte nĩ gũkoretwo na wongerereku wa ũbagĩki wa ũgitĩri kũrĩa kiumia kĩthiru atwarithia aĩrĩ a nduthi nĩ maraũragirwe na njĩra ya kĩriga kũrĩa mĩĩrĩ yao yaterwe makĩria ma kilomita 3 kuma tauni ya Embu. Agĩkĩra mũkonde ndeto ĩno, kamanda wa borithi thĩinĩ wa kaunti ya Embu Daniel Rukunga nĩ areganĩte na ripoti cia kũthithũkĩrwo gwa ceceni ya borithi ya Kivugu nĩ atwarithia a nduthi gũkũ agĩkũma kũvivwo kwa mwĩkũĩrwo ũcio. Augĩte mwĩkũĩrwo ũcio aratwarĩtwo thĩinĩ wa ceceni ya borithi vũva gĩkundi kĩmwe kĩa atwarithia a nduthi kũthithũkĩra arĩa maratwarĩte mwĩkũĩrwo ũcio ceceni ĩyo. Ni hatia kuua mwenzako. Hatujui kama huyu ni mwizi, sababu wale walikuwa nampeleka police station walikuwa na nia nzuri, lakini wale walikuja wakahinja kijiani wakamchukua wakampeleka mahali town kwenda kumuua, watachukuliwa hatua. Komanda ũyũ wa borithi no ũrutĩte mũkana kũrĩ atwarithia a nduthi vamwe na mũingĩ ũrĩa ũroce watho njarari ciao gũkũ akiuga arĩa mekĩte gĩko kĩu nĩ megwocera makinya mavyo ma kĩwatho. Hakuna mtu yoyote aidha ni mbonda ama mwananchi wa kawaida anaruhusiwa kuchukua sheria mkononi mwake. Kama leo wale wamefanya hivi kitendo, tutaendelea kuwatafuta na wakipatikana watapelekwa kwa mujibu na watastakiwa kwa mujibu wa sheria. No na kũrĩ na ũguo atwarithia a nduthi thĩinĩ wa kaunti ya Embu nĩ merĩrĩtwo ũgitĩri wao kũrĩa ekwĩrwo Karũndo magĩkua ngono kumana na ikuũ igĩrĩ cia atwarithia a nduthi kiumia kĩthiru. Vanduri Vainoro TV kuma kaunti ya Embu, Betagwa Peter Mungai.